Ngari nyingĩ cia andũ kĩũmbe na ngari nini cia ũkui wa mũingĩ nĩguo gũkũhanaga barabara-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ arĩ mũthenya wa kerĩ wa mũngũrũrio wa ngari nĩguo kũgacĩrithia mawatho ma barabara. Barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Nairobi, namba ya mbathi cia ũkui nĩ yongererekete gũkĩringithanio na mũthenya wa ira, ona gũtuĩka athii nĩ mathiĩte na mbere gũkaya marĩhi ma igũrũ ngari-inĩ iria irĩ ho, nao maabitha a traffic makĩongũrũria ngari ciothe nĩguo gũtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki nĩ wacokereria barabara-inĩ. Twĩna kĩeha mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona atĩ mbathi kana ngari irathiĩ na mbere na kuongerera fare nĩ tondũ wa gũkorwo hena mawatho magathĩkĩtwo nĩ thirikari marĩa marahinyĩrĩria ene matatũ. Ndĩrakora ndĩraga fare ona ni tondũ ndĩ ndungata nini itahotete kwambatĩra na ndakora ngĩandĩka ciringi 200 thĩinĩ wa kũrĩha ngari. Igoti-inĩ rĩa Thika makĩria ma andũ 80 nĩ marũgamirio mbaũ-inĩ thutha wa kũnyitwo mũthenya wa ira maunĩte watho wa barabara. Ona kũrĩ ũguo mũcirithania Grace Omotho nĩ amarekeirie na faini ngũrani na ũrĩa kũremagwo kũrĩa faini icio akagweterwo kĩoho gĩake thutha wao gwĩtĩka thitango na gwĩtĩkĩra mararĩ na mahĩtia. Kaunti-inĩ ya Naikuru athii arĩa mauma na mĩrigo mauma na ihinda iritũ kwĩgwatĩra ngari, amu nyingĩ cia ngari mwena ũyũ nĩ ikũregaga gũkua mĩrigo yao igĩtigĩra kũnyitwo. Okorwo nĩ irigũ tarĩrĩ rĩthĩ kũrĩkua nĩ thĩna tondũ ndero ndingĩnyita, no nginya njohe mũcibi irigũ rĩrĩ rĩtingĩohwo igũrũ, irigũ rĩrĩ rĩtingĩingĩra ngari-inĩ. Ona gakunia kanini rĩ arerwo no nginya ohe mũcibi gakĩrigwo kana ekuhanĩrĩrie gĩkabũ kĩu na mũcibi kana egũgĩikara atĩa ona ikarĩte ngari-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha famĩrĩ cia matereba na makanga no gũkaya marakaya thutha wa matereba macio na makanga kũra mĩciĩ-inĩ yao nĩ gũkorwo matarĩ mawĩra na ũguo kwaga gĩa kũhũnia famĩrĩ ciao. I would also urge Honorable CS. Minista wa ũkui James Macharia nĩ ugĩte harĩ bata thirikari gũthundũra njĩra cia mwanya cia ũkui wa mũingĩ iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩka harĩ ũkui handũ hao kũroraga igũrũ ngari cia matatũ. That now we have signed the financing agreement and the construction of that missing link is actually about to start. And with that, we shall have a complete loop. People coming from the east, west, north, they don't have to come through the city of Nairobi. And that is the objective, to make sure we reduce congestion in the city of Nairobi. Macharia rĩtio rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ngari cia ũkui wa mũingĩ igĩthiaga na mbere gũcokereria barabara-inĩ citũ nĩ mwĩhoko wa Kenya arĩa twaranĩirie nao atĩ mũngũrũrio ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩguo kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo barabara-inĩ citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.